Guo acio nio turutithanagia wira nao makateithĩria gavana na wira nigetha tukahota kugurehera maendeleo ta maya. Twina mutongoria utumanite kuma kuria Kanyanya-ini, tafadhali ndagika imwe ugeithanie uge wiru na niki utumitwo uge atia. Ndagika imwe tu tafadhali. Nimukenete ndara gwaka kana kenete ani ndaroga mambere yanyu njitagwo Tawa Wainaina na muthenya wa umuthi ndaroga mambere yanyu na gitio kia mheshimiwa ogwitwo Grace uria ni MCA wa kuria Kanyanya-ini ni andumire ni tondu ni eguthiaga studio kiriri Inoro FM kiriri kwanjiriria thinacara nginya thaa 2 cia hwaini na twetikira tumuthikiririe yadomira na domereri tondu ena kaundu ekwenda cionge Grace ena kaundu arenda mwaka ukite wa 2027 niramuheana gitio kinene muno mugetikira kumunyitĩrĩra na mahoya na mugetikira kumuhe kura cianyu na nigetha atuĩke maitũ itũ a kaunti atũrũgamagĩre kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri na nĩarĩtũrũgamagĩrĩra na gĩtĩo kĩnene na kwĩnyihia kũnene mũno. Ithuĩ tũroiga tũtiũmũra na Sete na Grace athimwo-inĩ Ngai. Asante sana Gacheri. Ena mheshimiwa Gacheri, tafadhali dakika moja. Madeni arogosho Harambe Harambe yetagwo Elizabeth Jerry wa Maina kana Gacheri ka Murang'a ndĩrahoya gĩtĩ kĩa maitũ a kaunti rĩkairĩtu kanini o ũguo nĩguo kũrĩa mbunge hotage gũtegera keki yanyu ĩkĩgayanwo mũkagaĩrwo handũ hanene tondũ ndĩna meguta nĩguo andũ aitũ. Koguo 2027 mũkarora kairĩtu gaka na ritho rĩa tha na gavana witũ na DG wake tondũ nake nĩũrona nĩ Gen Z tiguo. Koguo Gen Z mena meguta ma kũrehe maendeleo na ihenya. Kaya mũrathime na mwĩke wega mũrorĩmia gũkũ. Asante. Asante sana mama. Koguo nĩ ngwenda tũture ndũgũ ya bata, ndũgũ ya ũkũria ya ku make sure atĩ matũra maitũ ĩno mũhaka ũrĩkoragwo mũhaka imaginary no ti mũhaka wa kũgiria maendeleo. Tũrũgie mwena ũrĩkũ kana nĩ atĩ andũ aitũ. Koguo ũndũ ũcio noguo ningĩ mũhoya mũthenya wa ũmũthĩ na tũkĩrute wĩra ũrĩa wa Girundi ũrĩ mbere itũ na Girundi nĩ mũrutaga wĩra mwega, mwĩhũrĩrei makobi. Rĩu tiga no harĩ ũmũthĩ itahetwo rwĩtho rwa kũina nĩngĩaina rwĩmbo rũrĩa rũtũinithagio nĩ mũkuu rwa atumia mwĩiraga nĩkĩ no nĩ njũĩ mwĩ mũtiĩiraga kana nĩ atĩ andũ aitũ atumia no ngai mũkĩiraga ithe mũtirĩ andũ a nguvu na nĩ njũĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkĩagĩrĩra na nĩ njũĩ no ũgũtũra wĩ karenda-inĩ ya gũkũ atĩ mũthenya ũrĩa gavana acerire tondũ ũyũ nĩwe gavana wa mbere gũthoma kanitha gũkũ bande ya Ndarasha nĩguo kana nĩ maheni atĩ mũthenya ũrĩa gavana athomire gavana wa Matangi athomire kanitha wa Ndarasha kuma hĩndĩ ĩyo nĩrĩo Ndarasha na theta yacenjirie na gũkĩgarũrũka na maũndũ marĩa mangĩ mothe magĩtũra itũra rĩrĩ. Mathirani kani ũrĩkũ no marakĩhagĩrĩra makanjĩra ĩhĩ ithuĩ na athuri ona tondũ makĩrehwo nĩ atumia ta athuri a itũra na ithuĩ no twende ona ithuĩ gũkĩgweta kaũndũ itananengera mheshimiwa Mũnana maikoroboni ĩno athuri agwete kiugo kĩrĩa mũranjĩraga na nĩgetha nake mheshimiwa Mũnana gĩũke ĩkumbĩ no wa Flora. Thengiũ mũno wa Flora gwete kiugo kĩmũhe gavana. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe mũtungatĩri witũ nĩ tũkwenda kuoya mweke ũyũ tũkwĩre nĩ thengiũ kuona nĩ wĩtĩkĩrĩte mũthenya wa ũmũthĩ tũigĩtwo very much honored na gũkorwo na His Excellency the Governor of Kiambu County. Nĩguo kana tiguo tũngĩthoma harĩa governor tũharĩa handĩkĩtwo function faithfully in your possession. We want to attest kana kuga na gwĩkĩra wĩira. We have seen that one in you. Kana tiguo nĩ akoretwo akĩruta wĩra nĩ tiguo. Gavana mũthenya ũrĩa wokĩte gũkũ ũgĩtũhe mbembe tuonaga tatarĩ kĩndũ kĩa maana no ndenda gũkwĩra iciarĩte cigana igĩrĩ cigana no ngĩthiĩ mũgũnda kora
ati o mbembe iciarite igire igire tugakena ni uguo tutikimuhurira iruhi atumia amwe matagiaga ciana makigia ciana ni undu wa kamutu kau tugakena ni tondu gatwakira ICD centers ni atwakire tutimuhurira iruhi yes ndio gavana witu akamenya ciana ni thia thibitari etiguo agato promote na thibitari naha ithe ndireho tugakena gavana tukiona thibitari githi na wega ethiete wega and I'm very sure ati gavana atanairuka ni guthi kuona mwako hari okinyite ni tondu ni wira wake etiguo still in trying to function faithfully in his possession, isn't it? Gavana ni tukenaga twakuona na twina witikio ati ithue ni ukuni na tamu wengi wigitiini ukiruta wira mwega fanyeni hivi. We have seen it in your actions, Governor. Igena ka ambulance gatire ha kugerera ungiigua thana Ngai akuhete ohoti kuma thibitari ini guthi na hau gwa honorable cio ati horo ya ciana haha iguru no iguthira tutiri undu ungi tungienda tondu mai ni through Munana and you ni ndaiganira ni macio ndakinyia hau. Ngai akurathime na mukewe tuhurira wa Flora makofi mega tafadhali. Ni muthuri mwega na ni aria meario mega kana ni ati andu aitu na githe uguo gwa toguo mwe na guo ngoro-ini cianyu stia governor wa Matangio na ngigaga guka kuhoya kura ringi guku kura ni tukamurengera niguo kana thank you muno nyite mheshimiwa Munana murata wakwa haha na nigetha oke na akiagwete maundu meri akire governor ria ukienda. Your Excellency, the Governor of Kiambu, Dr. Kimani Wamatangi, Mutungatiri Jacinta, Church Eldership, waheshimiwa wenzangu, our Majority Leader, kanisa hamwe na aria mena kiogona muthenya wa mothe Women's Guild tumahurire karoheni eti mothe Ngai ni mwega na hindi ciothe. Kwenda kwaria na njira nguhi, Mheshimiwa Majority ameongea mambo kadhaa ambaye pia inahusu hii eneo letu. Wabere kwere Governor kanitha wa PCA Darasha ndire mugeni ngwiciria ni njiregete gwa kahinda kangi na ngucokerie ngatho Your Excellency ni undu wa gwitikira gukorwo wi a present father etiguo ndonekaga twamwenda ingitara maita maria ukoretwo itura riri Governor kuhinda wari ha Darasha ugituhe indo nyingi muno na ugitwirira ni ugatwondekera thibitari haha ya Kiambu tuga kazi ndio hiyo. Gakena muno Your Excellency igiuga ndiria utuhete thini wa Theta Ward irorete ciringi milioni 300. Unajua no mukorwo mugitwira nitutigitie kidogo mwena wa farafara, lakini kuna mtu alisema mugara muue umpe no gari we Governor wa mbere no gari MC wa mbere uyu. So ingitua gutara Your Excellency nyambe njuke thiini wa itura riri ria Magomano location tugisagurwo Magomano location andu aya murona haha Your Excellency ni andu mecokagia muno. As a matter of fact Wafurora ni njui wa gatene guku metaga Lower Theta. Ni kweli ama si kweli?
rwa theta kwa sababu gutiri undu wa thirikari wa kinya no nyende ngutarire Your Excellency maundu maria me thiini wa magomano location maria uteithietie kugia namo. Number 1, thibitari ona utaguthie kuraihu ngwiciria ni mugunda ta wa keri kuma haha. Thibitari ya ciringi milioni 66. Kazi ndio hiyo. Wa keri tugiaka ECD centers, turaka kimwe Rugongo, turaka kimwe Kianda, twambie twega kimwe kuria Thome, tugicoka tuikuruka Ndururumo thiini wa magomano location. Gia keri tugiaka gia keri Kumura, tweka kingi Munyaka, twaka kingi kundu gwitwo Rurie, turaka kingi gwitwo Magomano. Your Excellency, turaka kirathi kia muico thiini wa mathukuru maitu mugwanja. Kazi ndio hiyo. Yetihega hau. Your Excellency, nigukinya handu ha kuhoya no ndiketha ndikariganirwo. Itura riri aciari ne matwaraga ciana kundu kuraihu muno na kwina migunda ya thirikari meingi. Ithu twakirwo kirathi kia nathere ha Kianda. Your Excellency, ndakuhoya na gitio ni utwakeire thukuru-ini ciothe no twambirie thukuru imwe haha nigetha aciari matige gutwaraga ciana Munyaka, Magomano, Kumura, Ndururumo, itura riri ruga hau etigo hehega. Your Excellency, twatwaraga tuthiaga thoko Juja kana Ruiru. Thaici twina thoko irako haria junction no ngerwa maendeleo ma rita riri ndamwirie tugwika maendeleo to unite theta na maendeleo twaka thibitari haha etihega hau ha twina thoko thibitari ya ciringi milioni 66 haria junction twina thoko ya ciringi milioni 50 hau ni hega. Kwa hivyo thank you sana Your Excellency. Twathi uhoro wa kindu gigwitwo mai na siwa nwiregete guturaunchira project haha Darasha na project yo nikoretwo githii na mbere ona okoro muberethi ndukite mwena uyu ugithii Garissa PCA mwena wa Rugongo he mai makoretwo magikirwo na ndiretikia Your Excellency to niratangathire another contract ya miberethi no nguhoe na gitio mweri uyu tondu ni mweri mwega ndakuhoya miberethi iyo uke na ihe imutirenda kunywa mai matheru ngi muno. Na thuri kanitha ni makuhoete haha kuingira kanitha gucia ni muno ure hana utwite Your Excellency agiuka kurikiriria he maundu ingikuhoya tu tumatengerie nigetha thiini wa itura riri. Your Excellency, ria watuheire tinga cia kwenja mitaro ya mai ni twaremirwo ni kwenja haha Karabati mahetaga mukuru itheia 2024 mbura ria urire mai na tima ruwi ni gwakuirwo ni andu eri ni flood water. Mai mothe ma theta hakuhi mothe kuma Magomano ya Rugongo na guku gwa Gatoho mai mau mothe moka ma correctiana magoka makagera Darasa na hindi yo kwaura ne ndiraria makandiraria ma uguo nguhoe governor tutigihota kwenja mutaro tutari na Makarabati. Undu ucio ungi Your Excellency, he Darasa itagwo ya Kanani oriogi thiini wa njui citu rui rwa Ruiru ni ruo rui one of the largest rivers we have na rutiri Darasha. Your Excellency, no nguhoe na giti tutikuga ati ni hindi farafara Your Excellency turabia andu a Darasha ko no twarie nama tukiingira 2022 ndungiumire Darasha Rurumo niguo katiguo thaici ni ukuma Darasha uthie Rurumo tugicagurwo
ndũngĩaumire kanitha wa PCA magomano ũthiĩ kũrĩa zone T. Na your excellency onokorwo barabara nĩ ũrabatara gũkwĩkwo repair, barabara ĩyo hĩndĩ ĩngĩ nĩ twamĩakire barabara ya kĩndũ 8 kilometers. Tukiuma hau he barabara ĩngĩ yumĩte ha Lexus ĩgathiĩ kũrĩa magomano. Barabara icio nĩ cirabatara repairs, itagũriganĩrwo barabara ya Rũriĩ